Mwaka mũhetũku nĩguo rũhonge rwa NTSA rwendekithirie ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ kwambatĩria ikĩro cia speed governors ũndũ irĩhotaga gũtũma riboti kũrĩ mwene ngari, sacco ũndũ ũmwe na maabitha a borithi kũrĩa marĩ na nginyagia mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ gũkorwo makinyanĩirie mendekithia maya. Na rĩrĩa mweri wa gatatũ wakinyire, rũhonge rũrũ rwa NTSA nĩ rwacokire kuongerera mĩeri ĩngĩ ĩtatũ nginyagia mweri ĩmwe mweri tũrorete ũndũ ũrĩa kĩama kĩa Matatu Association kiugĩte ihinda rĩrĩ ti rĩiganu na makũria NTSA kũmahe ihinda rĩngĩ rĩa mwaka ũmwe nĩguo gũtigĩrĩra ngari ici ciothe nĩ ciambatĩria ikĩro ciao. Tunahimiza kwamba ziwekwe kwa muda wa mwaka moja, ni kwa sababu hii technology ni technology kubwa, sio technology ndogo, sio kuweka tu na kutoka. Inahitaji governor iwe upgraded, iwe imesetiwa kwa server, iweze kutuma data ili pande ile ingine iweze kupata data, watu wa sacco waweze kupata data na mwenye kuweka aweze kupata data na aweze kumonitor haya magari. Ningĩ nĩ maugĩte wona ihinda rĩrĩongererwo na mwaka ũmwe nĩ rĩgũteithĩrĩria ene ngari gwĩkĩrithia macini iria ibatiĩ na iria irĩ na ũhoti wa gũikara ihinda iraya. Ziwekwe kwa taratibu ili hii technology iweze kushikamana ya kwamba kwa miaka 10, miaka 20 hatutahitaji kurekebisha hizi standards za Kenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie nĩ a matatũ gũtiga wagagu makiuga atĩ speed governors ingĩ marerwo magũre ĩndĩ nĩ iria marĩ nacio ihinda rĩrĩ marendwo ciambatĩrie ikĩro na njĩra ya kuongererwo macini ya gũtũma riboti ya ngari kũrĩ anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũkui. Ni tuwe tunasikizana kitu moja, manake tumeona watu wa matatu wameanza kuwa na wasiwasi kidogo kwa wakisema wanaletewa gavana mpya. Nataka kuambia gavana ama standard ambaye inakuja sio mpya, tunafanya kitu inaitwa upgrade. Makĩria nĩ morĩtie nĩ a matatũ gwĩthema tũrĩa nĩme tũrĩa tũkuoya kamweke gaka kũgeria kũmahenia kũ nĩmekũmateithĩrĩria kwambatĩria ikĩro cia speed governors ici kuona o tu nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki ũyũ nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.